Riu Aikari a Katiria kaunti-ini ya Turkana ni mathiritwo ni nyota iria makoretwo nayo kwa ihinda iraya ni undu wa wagi wa maaĩ. Maaĩ maya maheanĩtwo ni mũmbunge wa Turkana E irathĩro ũnyitanĩri na kambuni imwe ya wenji wa ithima makĩenja gĩthima cukuru-inĩ wa airĩtu wa Katiria marĩa arutwo makĩgunĩka ona Aikari mekũgunĩkĩra oho. Girls had a problem of getting water for domestic consumption, but we had to approach the area MP through Davis and Shatliff, and they were able to drill a bore for us, and for now we have plenty of water. We have enough water for the girls. Ũteithio ũyũ ũkĩte thutha wa cukuru ũyũ gũkorwo gĩtangĩka nĩ wagi wa maaĩ kwa ihinda. Initially this bore was meant for the school, but today it is benefiting the community and the school, Katiria Girls Secondary School. We thank Davis and Sally for that help. It's the only girls' school in this sub-county of Katiria. I mean this ward. Na kuona kaunti ya Turkana nĩ kũmwe kwaraga nĩ wagi wa maaĩ, rĩu mũmbunge wa gũkũ oigĩte manyitanĩire na Aikari mekũgũra matangi ma kũiga maaĩ nĩguo gũkinyĩra nginya Aikari a kũraihu arĩa marĩ na thĩna wa maaĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.